Ken wa Kũraya nĩakorwo akĩ react to the ongoing viral and trending story ya Samidoh na atumia ake erĩ Edday na Karen Nyamu ũrĩa marakosire drama mwena wa Dubai. Na Ken wa Kũraya akĩũria rĩu hihi mahĩtia nĩ maũ, we ũrona mahĩtia tarĩ maũ? Na nĩ kĩũria akorwo akĩũria mafans ake na arũmĩrĩri ake, akĩũria, "According to you, mahĩtia nĩ maũ?" Na of course mafans ake matinagĩtigĩra kwĩyumĩria na kũruta mawoni mao in response to the question that Ken wa Kũraya has asked, atĩ mahĩtia nĩ maũ in this situation, we ũrakĩona mahĩtia tarĩ maũ? Na of course mafans ake nĩ makĩruta mawoni mao matiganĩte, amwe makĩ blame Samidoh, angĩ makĩ blame Karen, na angĩ ona magĩkĩ blame Edday. Kambo Miriam akiuga, "Samidoh, he wanted to introduce both parties, but patience did not allow them." Onake Tabe Maina akiuga, "Niĩ ona nĩ nyonaga mahĩtia marĩ ma nyoka, tondũ tiga nĩyo matingĩekorire njaga." Onake Christine Shinjogu akiuga, "Muoi video araremirwo kuoya video clear." Okay. Anigax akiuga, "Manyamũ nĩ kuma gĩthaka." Onake Wambui akiuga, "Nyamũ, a desperate side chick. We are happy for Edday." Onake Esther Macharia Wachira akiuga, "That man without good head," ũcio arĩ Samidoh. Doreen akiuga, "The man, why can't he tell his side chick to respect his wife? Lakini all in all, Nyamu ndiye aliaibika." Grace Wambui, "The side chick saw it all. Respect bibi mkubwa, she will never be replaced. I'm a happy soul wife." Christine Wambui akiuga, "Forever team senator, much love to her. Mwene mahĩtia nĩ mzee, hata you could see mzee was not happy." Nyawĩra akĩra Ken wa Kũraya, "Why don't you advise Samidoh, and he is your friend? These women are going to bring him down." Nancy Kuya akiuga, "Samidoh nĩekire mĩhaka. Nyamu should stick to her lane. Side chick, kaa mahali pako. Don't cross lines with first lady. You can never take her place." Margaret Macharia akiuga, "The man, do it with dignity and respect, 'cause it's just for curiosity and fun." Petra Stockman akiuga, "Side chick no nginya ebundithie gweterera mahinda make. When it comes to goat wife, we are very serious." Monica onake akongerera, "When it comes to goat wife, heshima muhimu. Eddie Edday all the way." Na mafans magĩthiĩ ona mbere kwĩyumĩria gũcokia kĩũria gĩkĩ gĩa Ken wa Kũraya atĩ mahĩtia nĩ maũ harĩ aya atatũ, na mafans amwe magakĩra Ken wa Kũraya, tondũ Ken nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Samidoh, akĩmũteithũre, akĩmũ advice, tondũ onake no mũndũrũme, makiuga gwĩ gũkinya haha no ĩkorwo ĩgĩthũkĩria Samidoh career na reputation yake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.